pia. Sababu tumekuwa na taũni-inĩ ya Njabini rũhonge rwa wathani na rwa kaunti rũrĩa no gĩcunjĩ kĩa bodi ya ũthũrimi wa wendia wa njohi mwena ũyũ magomithanĩtie onjoria arĩa matigarĩrĩire wonjoria-inĩ wa njohi mwena ũyũ na muoroto nĩ kũmanora cia mawatho merũ marĩa marathondekirwo ma wendia wa njohi. Kwa sababu kama utakosa the requirements, sisi hatutachukua application yako na tutaki useme tumekukimbiza. That's why tunakupea sufficient notice. Moja, tumesema ID yako lazima ikue, KRA pin yako lazima ikue, receipt ya kuonyeshana umelipa application fee lazima ikue, license ya last year, lakini tumesema ni ile receipt ulilipa nayo. Sawa sawa. Wengine ni acknowledgement by the area chief. Ile barua ya chief ya kusema Kahuroko Bar iko kwangu na haiko within the 300 radius ya shule. Hiyo lazima ukue nayo. Nigetha ndugatikirwo advantage ni mundu wigire gakopi ka watho riku. Watho wiho ona ungithii website ya Nyandarua County watho wiho. Rika wabici ya sub county administrator watho wiho. Nigetha onawe no ugerere through wibau na kana manager. Nigetha ona maundu maria turaerwo uhoro wa matha, it will be so clear in your mind matha maria mabatarikanite. Onjoria ya maugite kurutithania wira kwa hakuhi gatagati ga thirikari cia matura na onjoria aria mekugata marwa nikuo guguteithiriria hanene kuona utorania hari bara ya kuhurana na njohi ngananie iria yapikitwo ni thirikari. Andũ arĩa magĩrĩire kũrũa na watho ũyũ ona na kũhũrana na njohi ngananie nĩ ene wĩ biacara ya irabu, tondũ nĩo moe mũndũ wendagia njohi njũru, ona borithi ndĩngĩmenya mũndũ wendagia njohi njũru, ona cibu ndangĩmenya njohi ĩrĩa njũru yendetio kwao, no niĩ nĩngũmenya itirwo kĩrabu gĩkĩ kĩngĩ na thaa iria itirwo njohi njũru. Koguo rĩ andũ a irabu nĩo magĩrĩire gwĩka mũcemanio, tũke mũcemanio na nene acio tũmaiguithie ũrĩa njohi njũru tũngĩhota kũrana nayo. Tũngĩhota kũgĩa na kanya ga gũkorwo tũrendia njohi iria ciĩtĩkĩrĩkĩte nĩ gũteithia mũno, nĩ tondũ nĩ tũratanya so far hau tukinyite kuri na maundu tuonete macenjetie tondu kuma rira gukoretwo no horo ati ni andu ni manyua njohi na ya mathukira ona nge tukona na tukagiona mathiko. So far ni tuonete undu ucio ni uthite na mbere ucokete thi na ni turetikia season 2 andu ni mekuona kwina tofauti nyingi muno. Mathomo maya marakundi aria mehotorete gutwarithia na mbere biacara cia nduka cia wendia wa njohi na irabu, thirikari ikiuga mawatho macio no nginya marumirirwo uria kwagiriire. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamu.